Thutha wa kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a gũkinyanĩria itua rĩa kũrũgamia MCA wa wondi ya Kanyanya-inĩ Grace Nduta kwaga gwĩkinyia cikaro-inĩ cia mbunge gwa kahinda ka mĩeri ĩna, rĩu aikari a wondi ya Kanyanya-inĩ nĩ marũrũnganĩte nĩguo kũrũgama nake. Nduta arũgamirio cikaro ici thutha wa kwandĩka ngurubu-inĩ ya WhatsApp atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ mũgarũ na maũndũ maingĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra. Na tũtirahũra gavana witũ, nĩ tũmwendete mũno, no nake ndarakena nĩ itua rĩu. No Grace City arerire MCA ona makĩheaga gavana priority tondũ nĩ maraheo ward fund, manjĩrĩrie na ũhoro wa thibitarĩ. Ambunge Mary Waithera wa Maragwa na Betty Maina wa Murang'a makĩingĩrĩra na gũkĩrĩra spika wa mbunge ya Murang'a na njĩra nene, makiuga nĩwe ũkoretwo akiungunya MCAs nĩguo mokĩrĩre Grace Nduta. Watho ũhũthĩrwo ũrĩa wagĩrĩire na kamĩtĩ cirute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, no tũtigwĩtĩkĩria atĩ tondũ mbunge ĩna autonomy na ĩna independence ĩtue matua matagĩrĩire. Mbara nĩ Tuesday kũrĩa assembly na meharĩrie, na nĩ tũgathiĩ atumia twĩkĩrĩte iratũ cia raba tũthiĩ gwĩtia kĩhato gitũ na tuge nũ ũrĩikaragĩra gĩtĩ gĩa city. Mwena-inĩ wao aikari matigĩtwo na ciũria nyingĩ cia nũ ũgũkorwo akĩmarũgamĩrĩra ihinda rĩu rĩothe MCA wao athĩtwo ndagakorwo agĩkinya cikaro-inĩ cia mbunge. Mwana witũ rĩ aria marĩ akaingatwo, tũtigwenda ũguo. Nĩ tũrenda gũthiĩ kũrutũra cibika tondũ arenda maheni. Ona kwĩna maũndũ marario gũkũ gwatuĩka nĩ gĩtĩ gĩa 2027 arenda kwaria ma, no kĩu nĩkĩo kĩratũma ahũrwo. Ithuĩ tũgathiĩ kũu na tũthiĩ tũikarĩre gĩtĩ gĩake nĩgetha wona kwario ndeto cia kanya-inĩ ithuĩ tũgagĩcokia tondũ makiugire witũ ndagagĩthiĩ. Mwena-inĩ wake kũhĩtũkĩra thimũ, Speaker Johnson Mukuha ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arĩ bũrũri-inĩ wa Dubai nĩaugĩte ndarĩ hĩndĩ angĩahotire gũkararia ambunge ake makĩria ya 46 arĩa makinyanĩirie itua rĩrĩ. Maya magĩthiaga na mbere, gĩkundi kĩa atumia a mbunge kĩa Wopa nĩgĩũkĩrĩire itua rĩa spika wa mbunge ya Murang'a nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩranĩra gũtigĩrĩra itua rĩa kũingata MCA ũyũ nĩ rĩateanĩrio. It is imperative that steps are taken to rectify these injustices and ensure that the principle of freedom of expression is upheld for all citizens, irrespective of gender or position. And I want to request the governors to ensure that they rein in on members of the county assembly who may want to take advantage and harass women. We want to tell the men that that patriarchal tendency will not fly. It will not happen. We will not allow it. We have refused it at the national level, and we will not accept it even at the county level. Haha nĩ mburoti cia Kanyanya-inĩ kũrĩa gwatinda gĩtumĩro kĩa mĩrũrũngano, aikari magĩtũmithia ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩirio MCA wa gũkũ nĩ mbunge ya kaunti ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.